Muthia igoti-inĩ rĩkinyanĩirie itua rĩgiĩ cira wa ngukumio wa ciringi mirioni 588 ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, mũtumia wake Susan Ndung'u, hamwe na arũgamĩrĩri erĩ a kambuni ya Testimony Enterprise arĩa mahũthĩkire kungumia mbeca ici. Thutha wa Waititu kũnyitĩkana na mahĩtia mũthenya wa ira, mũcirithania Thomas Nzioka nĩatuĩrĩire Waititu kĩoho kĩa mĩaka 12 kana arĩhe faini ya ciringi mirioni 52.5. You pay a monthly fine of 51,249,000 equal to 2 times the benefits, and in default, then you serve 7 years in imprisonment. I'll also proceed to sentence you for the offense in count number 2, where you also accused together with your company, that you estate developers, convicted of dealing in suspect property, contrary to provisions of section 47(1) as read. Oho igoti no rĩkinyanĩirie kũhingĩrĩria Waititu kũrũgama gĩturwa o gĩothe gĩa kĩũteti kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩrĩa rĩhoya mwena wa thitango ũrendekithirie mũthenya wa ira. Mũtumia Waititu Susan Ndung'u akundĩkirwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe kana faini ya ciringi 500,000. The second accused person, Susan Ndung'u, I'll sentence you to a fine of 500 in default, 1 year imprisonment. And I think that's the only sentence that you can. Charles Shege ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Testimony Enterprise ĩrĩa yaheirwo kandarathi na njĩra ngungo na gũcoka kũrĩha Waititu thutha wa kũrĩhwo nĩ thirikari ya Kiambu, nĩakundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 9 kana arĩhe faini ya ciringi mirioni 295, nake mũrunawe Beth Wangeci akundĩkwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe na kana faini ya ciringi mirioni 1. I'll sentence you to pay the mandatory fine of 294,548,110. That sum is well calculated and equal to 2 times the benefits that you derive from that county. Rĩu Waititu na arĩa makuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ mahetwo thikũ 14 macokie cira igoti-inĩ wa kũregana na itua rĩa igoti rĩa kũmanyita na mahĩtia na kĩoho kĩrĩa matuĩrĩirwo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.